Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page on ũkaringana nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtogota maũndũ megiĩ Kenya gũtuĩka atĩ nĩ korwo gĩtĩo tũirehetwo kana gĩtĩo kĩa mwaka mũgima kĩrĩa ĩrahetwo nĩ thirikari ya Amerika. Kenya nĩ ĩreragwo atĩ nĩ mũruna wa kĩamerika ũtarĩ wa NATO. Ũndũ ũyũ ũkaga na ũguni mũingĩ na ũnyitanĩri wa kĩjeshi na maũndũ ma intelligence. No nĩ kũratuĩka atĩ Kenya yahota gũkorwo ĩkĩaũrwo gĩtĩo gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũthoka megiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Kenya no ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ bũrũri wa Amerika gwatuĩka atĩ nĩ ũtuĩkĩte bũrũri ũroneka karĩ mũruna wa ikundi iria cingĩtwo nĩ ikundi cia mbara ona ikundi cia ũtoi, na maũndũ maya mothe magatũma ndũmĩrĩri ĩkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa bunge-inĩ ya Senate ya Amerika. Nĩ Senator wa Idaho etagwo Jim Risch na aha arenda gũkorwo atĩ kĩũndũ nĩ gĩgũcenjio na watho cenjio nĩgetha Kenya kĩrũgamo kĩrĩa hetwo na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩaũrwo. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩna mbica nene mũno ya President William Ruto na ĩgacoka ĩkandĩka blue eyed no more. Blue eyed nĩ kuuga mwendwo kana mũndũ wa gĩthũri-inĩ, mũndũ wĩiyũkĩtio mũno, na ngathĩti ĩno President William Ruto nĩ atuĩkaga nĩ mwendwo na mũndũ wa gũtũgĩrio nĩ bũrũri wa Amerika. Na Mũamerika kũratuĩka nĩ atũgĩrĩtie President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Mũamerika nĩ onaga atĩ Afrika kũhĩtũkĩra President William Ruto atĩ Afrika nĩ yagĩa na mũtongoria wa kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka thĩinĩ wa thĩ yothe. No maũndũ nĩ macenjetie. Rĩu nĩkĩo maũndũ mathiĩte na mbere na gũthongomana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kuoneka matarĩ mega bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga Ruto answers US. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ acokerie bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ wa matacokia marĩa moete. Na President Ruto akoiga atĩ kana akera Americans atĩ ndũgũ ya Kenya na China ĩno nĩ ndũgũ ya ũguni kũrĩ mabũrũri maya merĩ. Aroiga ndũgũ ĩno ndĩgũtigithio, andũ matibatiĩ gũkorwo makĩrakara tondũ bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na ngwatanĩro nũmu na bũrũri ũrĩa ũngĩ. Aroiga China nĩ eheretie mĩkana na Kenya nĩ akoretwo akĩgunĩka tondũ nginya indo cia mĩgũnda rĩu nĩ iraingĩra thoko-inĩ ya China gũtarĩ na maũndũ maingĩ ma ihĩngĩca. Maũndũ macio nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Mũamerika we nĩ akoretwo agĩkĩra mĩkana mĩingĩ kwanja kuma hĩndĩ ĩrĩa Trump aingĩrire wathani-inĩ. Ũciaga kana kaũndũ karĩa President Ruto arageragia kuga aya matiratwĩkĩrĩra mĩkana inyuĩ na inyuĩ mwena ũrĩa ũngĩ hihi no mĩkana mũrekĩra. Macio magatario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga Nation of Dirty Cash. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ ũrĩa makoretwo magĩcenjia bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩa mbeca cia magendo, atĩ mbeca cia magendo nyingĩ irarorio na ikahetũkĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũratuĩka maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka nĩ ũndũ wa wagi wa ũrori. Waigua nĩ mbeca cia magendo, nĩ mbeca itagĩrĩire, nĩ mbeca itarĩ theru, na okorwo nĩ mbeca cia maũndũ me magigi na thũgũrĩ itagĩrĩire. Haha thirikari nĩ ĩrorotwo ĩkerwo nĩ ĩrahotithia maũndũ maya megiĩ magendo ma mbeca gũtuĩka atĩ Kenya nĩkĩo gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩerũ kĩa maũndũ maya mothe. Na maũndũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Itacokia rĩa thirikari ya Amerika rĩa kwenda Kenya yaũrwo gĩtĩo gĩa gũkũranwo tarĩ bũrũri ũtarĩ wa ngwatanĩro ya NATO, mũruna ũtarĩ wa NATO. Nĩ rĩtũmĩte o rĩngĩ gũkorwo gũkĩũrio ciũria ciĩgiĩ mũbango wa Kenya wa ngwatanĩro iria ciĩtagwo cia kĩmabũrũri. Kenya yaheirwo gĩtĩo gĩkĩ mwaka mũthiru wĩ bũrũri wa mbere ya Afrika mũhuro wa Sahara gũkorwo wĩna gĩtĩo ta gĩkĩ. No gũkoneka ndeto nĩ ithũkanĩte mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ rĩu kĩambĩrĩirie gũkorwo gĩkĩarĩrĩrio kũrĩa Amerika gũgĩtuĩka atĩ matacokia ma gũtunyũkithia Kenya gĩtĩo gĩkĩ nĩ tara maroneka nĩ mambĩrĩirie. Senator wa Idaho wa kĩama kĩa Republican wĩtagwo Jim Risch nĩ otwarĩte mendekithia maitacokia rĩrĩ mbere ya bunge ya Senate ya Amerika. Ũyũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ngwatanĩro cia kĩmabũrũri Senate-inĩ ya Amerika. Mũthenya wa ira Deputy President wa Gatene Gathe wa Gachagua nĩ arorotete President William Ruto na koiga wathani wake mũru nĩguo acũngĩrĩire mathĩna maya mothe Kenya ĩgwĩkora na mathĩna marĩa Kenya ĩgwĩkorwo ĩkĩgererio. Gachagua nĩ oigĩte atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte mwĩgangarĩro wa andũ matabatiĩ nginya andũ arĩa mekũyagĩrwo atĩ nĩ ekinaĩ, na koiga gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa andũ nginya arĩa mekĩrĩirwo mĩkana ya kĩmabũrũri, atĩ andũ aya nĩ monete wĩhithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua nĩ aroigĩte ũrĩa mahete President William Ruto mĩkana makamwĩra atige gwĩtĩkĩria na atige gũkorwo agĩoneka ena ngwatanĩro na itoi cia RSF ũndũ ũmwe na itoi cia Al-Shabab, na atĩ nĩ merĩte President William Ruto atige kũrekereria njangiri cione rĩũrĩro na cione ũikaro bũrũri-inĩ wa Kenya. No maũndũ macio mothe President William Ruto nĩ anegire kũigua, na nĩkĩo bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na gwĩkora thĩna-inĩ. Oho na bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na gũcambicũra mbica yayo maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Oho Gachagua
Niaroigeta kiria kingi gitumite Kenya ikorwo ikimulikwo na njira itagiriire ni njuragano cia thirikari iria ikoretwo igithie na mbere na koiga ici ni njuragano iratabanio ni honge cia borithi na ingi ni njuragano ikoretwo igitabanio ni njangiri no njangiri icio na igika maundu maya ni ironeka ni iranyitwo bado ni thirikari. Gachagua ni erite ya Kenya matigatigithirie mateta mao na matigatigithirie ritana riao ria gukorwo makiugiriria mauru ma thirikari ya Kenya na koiga nginya aria maikaraga kuria Amerika mathie na mbere na mbugiririo no akoiga giki nokio kiuru kiria gituma bururi wa Kenya ukorwo ni bururi ukwagira nigetha uyu tuike bururi wa wikaro wa mukenya wi wothe. Oho Gachagua ni erite ya Kenya na maikaraga Amerika marute ndumiriri kuri senators ao nigetha makorwo makihithurania mawaganu maria makoretwo magithie na mbere maria maratabanio ni thirikari ya President William Ruto. Gachagua roigite ati President William Ruto ni acambithitie bururi wa Kenya maithoire ma kimabũrũri na koiga ni undu wa mweyondo na kwirigwo kwa President William Ruto Kenya riu ni gute uguni wa bata wa ngwatanĩro cia kibiraro na ngwatanĩro cia ugitiri iria Kenya gwikorwo kana ikoretwo igikenera ni undu wa ngwatanĩro ino ya mwanya na bururi wa Amerika. MP wetagwo wa Saboti wetagwo Caleb Amisi na kinigite ati mutaratara wa President William Ruto wa ngwatanĩro cia nanja ni convoluted kana ni mugonyokanu ni mutaratara muhengeshanu na koiga mbica ya bururi wa Kenya ni thoketio biu ni kiria roiga ni matua maria makoretwo magituo mema mweyendo na matua maria makoretwo magituo netha andu aria mena uge thirikari ni makorwo makiguna. Roiga matua maria makoretwo magituo ti matua ma kwenda gwiciria kana bururi ni uraguneka ati matua makoretwo magituo nigetha andu aria maiti-ini ciao na gutuika nio mekwiguna. Amisi ni aroiga tayari President William Ruto ni athukitie maundu mothe kuria bururi wa DRC ati ni athogothanitie maundu maria mothe magitwo ni mihango ya wigi wa thayo bururi-ini wa DRC Congo na ati ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri ma Gĩithĩramu onayo ni thukitio biũ ni undu wa President William Ruto kugia na murugamo uria aroiga ni murugamo careless. Ona Amisi akoiga giki nikio gitumi kiria giatumire Raila Odinga atungumanirio kuria kwa EU na aroiga William Ruto no wathukirie maundu macio mothe ni undu wa maundu maria akoretwo agika na koiga ni gukinyite handu gukoneka President William Ruto ni bururi wa Kenya athukitie na maundu maria mothe manekwo miaka mingi agacoka gutuika ni amaitiriire oro ogwo thi. Justin Muturi na keri Attorney General wa tene wa bururi wa Kenya na keriga Kenya nio irathite kuguru na koria kaetwe siragia atia kaetwe siragia gogothia atia hindi iria twagia na ngwatanĩro na itoi cia RSF nginya gwakinya handu ati ni twekumahingurira mirango moke kwigangarira bururi wa Kenya. Muturi ni aroigite ati Kenya ituirehete ihekete gitio no riu gitio giki giothe ni giitirirwo thi ni undu wa Kenya gukorwo gikiruhania na ikundi cia macangiri o hamwe na ciiko ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini ciiko cia njuragano ciiko cia andu kuhamwo na ciiko cia andu gutuika ni manyitwo migwate na angi manyitwo migwate ona gugacoka kumenyeka matire moneka nginya muthenya wa umuthi. Muturi ni aroiga ati ni twahingurire itoi nyumba ya kwitiika guku Nairobi nyumba ya KICC na aroiga ati giki ni kiundu giekikite tondu andu aria mena uge na aria anene thirikari-ini ni makoretwo mena thuguri cia gibiashara na itoi ici cia RSF na koiga thuguri ici iria ciretwo ni personal thuguri cia andu kwiguna o enyewe nicio itumite Kenya ona ikorwo igithoga maundu mothe maria makoretwo makioneka kari maoguni bururi-ini wa DRC. Muturi ni aroiga ati kirugamo gia gitio kiria bururi wa Kenya uhetwo gitio gia bururi mugima riu ni giitirirwo thi ni undu wa mwiyendo wa mundu umwe tu kana tuge o andu amwe anyinyi aria me thirikari-ini ati gitio kia bururi mugima kioete gigaitirirwo thi na giitirirwo thi ni undu wa mwiyendo wa andu atari aria me thirikari. Dan Maazo na keroiga thina uria wiho ni ati riu thi yothe ni gwikemenya maheni maria makoretwo makihenanio kuma bururi-ini wa Kenya na Kenya wahota gukorwo kimulikwo ta bururi wa maheni no nake MP wa Uriri witagwo Mark Nyamita nake ni aroiga itacukire Amerika ti undu munene na koiga Amerika tio mwathi wa Kenya aroiga Kenya ti bururi wa gwathwo ni andu aria angi na ti ni bururi wina wiyathi wa gwika maundu o ta uria ungienda uguo ni kuga aroiga Amerika ona makorwo magitacukia maya maratacukia ucio ti undu ungimakia bururi wa Kenya na ti undu munene no riu tukimureka tweno ndakorwo ngicokereria kana ndakorwo ngikwira kinyi koguo tugucoka rugano-ini ruru rwa page 1 rwa gatheti ino ya The Standard. President William Ruto ngatheti ni aratariria oete wathani na njira ya kuyukio ni ya Kenya na njira nene muno na to wa Kenya mamuyukitie. President William Ruto ya wathani ni aicokire kuyukio muno ni Washington ni ayukirio muno ni bururi wa America ona agikinya handu agituika Washington's golden boy in Africa kana agituika mundu uri Americans mendete muno gitaro-ini gike kia Africa. President William Ruto aigirire wabici-ini na ngene inya nyingi na Americans ni monaga William Ruto hana tari mundu uri magihoka muno monaga President William Ruto tari mundu wa kurihe ugaruruku wa bata
mundu wa kirugamo gia guteka thiini wa Afrika na thiini wa thi, mundu waragia ruthiomi rwa muingi wa kawaida na mundu waragia maundu ma uthii wa nambere. No ningi mu America ni akenagio ni President William Ruto tondu ni aragia maundu na miario ya bata maundu-ini ta ma ugaruruku wa riera na maundu megie kweheria mikana na mihiga ya wonjoria nigetha Africa icoke gutuika ni kwarahuka. America magitogiria President William Ruto muno na magicoka makiona ati William Ruto ni mundu ungirehe mogaruruku ma bata thiini wa Africa. Koguo ndonagwo ni Washington ario mundu wa kurehe mogaruruku ma bata guku bururi-ini wa Kenya monaga ari mundu wa kirugamo nginya gia guteka thiini wa Africa. Thiini wa itindo cia overall ni kwaragio na mihehu gukero ati President William Ruto ni akinyete handu ha kwambarario ni America kiria ngathiti unireta Blue Eyed Boy kuga ati ni gwakinyete handu thiini wa itindo cia overall gukoneka President William Ruto ari mwende ari mundu wa githuri-ini kuria America igikinya handu ikihoka President William Ruto agituota kionereria kia utongoria mweru thiini wa Africa ni bururi wa America. No nake President William Ruto hindi iria athie kwaria mabũrũri-inĩ ma nanja ngathĩti ĩno rĩga ndegũithagia na aragia ũrĩa kwagĩrĩire. Aragia miario o iria yagĩrĩire na akamiaria na ucamba, akaria miario mithaka na akaria miario mirũngĩrĩru ĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Aragia maũndũ ma climate change, akaria ũhoro wa ihoto cia magoti, akaria ũhoro wa pan-Africanism, African gũkorwo makĩnyitana me hamwe na maũndũ megiĩ Africa gũtuĩka atĩ no yarahuke. President William Ruto aragia mu-America akenda kũgwa thĩ nĩ ũndũ wa kũmwenda, akĩaria mu-America aiguaga ngoro no gũtuma eratuma. Mu-America akoiga rĩu nĩ hĩndĩ tuonete mũndũ tũhanainie ngoro. Honeymoon ino ya wendo wa President William Ruto na bururi wa America yakinyira gatiritiri mweri-ini wa gatano mwaka wa 2024. Hindi yo William Ruto na ndaninite miaka iri wabici-ini, no na ataninite miaka iri wabici-ini President Ruto ni etirwo icera-ini ria githirikari kuria America. Ino niyo itagwo state visit. State visit ni gitio kinene muno kiria kiheagwo tu andu atare ti andu aingi makoragwo magitwo thiini wa state visit thiini wa bururi wa America, na giki ni kiundu gikikaga tu America igika gitio andu aria itambũrĩte. America gitio giki maheaga o andu aria matambũrĩte na andu aria marona ni andu a gũgĩtĩka. President William Ruto agikinya kuria White House ngathĩti ĩno rĩga amũkĩrĩtwo na itĩo ciothe cia gĩthirikari na agĩcoka gũtambũrũkĩrio mũgeka mũtune. Kahinda-inĩ ka mĩaka 15 gũtirĩ president ũngĩ wa Africa wamũkĩrĩte itĩo ta ici ciahetwo President William Ruto. Ngathĩti ĩno rĩga wa mũthia arĩ President John Kufuor wa Ghana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkĩte mwaka wa 2008 hĩndĩ ya wathani wa President George W. Bush. Balothi wa America Kenya hĩndĩ ĩyo etagwo Meg Whitman nĩoigĩte President William Ruto nĩ ahetwo itĩo ciothe cia mũthamaki atĩ atugĩtwo na agacoka kwamũkĩrwo ta mũthamaki. Whitman akĩaria nĩoigĩte atĩ thirikari ya President Joe Biden atĩ hĩndĩ ya wathani wa Joe Biden state visit ciarĩ ithano tu mbere ĩyo. William Ruto nĩwe warĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa thĩ yothe na nĩwe wakĩrĩ wa mbere Africa gũkorwo akĩheo gĩtĩo gĩkĩ gĩa state visit. Ũguo Whitman nĩoigaga atĩ Kenya nĩ yahetwo gĩtĩo kĩa mwanya. Lecturer wa department ya diplomacy thĩinĩ wa University ya Nairobi wĩtagwo Winnie Rugut aroiga atĩ President William Ruto nĩ akenagia Americans na njĩra nyingĩ mũno. Mbere William Ruto nĩ aragia na ũcamba maũndũ-inĩ ma bata ta maũndũ ma climate change, na hĩndĩ ĩrĩa atua kwaria nĩ acokaga ningĩ kwaria na kĩrũgamo gĩake gĩkoneka nĩ kĩrũgamo gĩa kwendeka. Nĩ mũndũ ahotaga kwaria na nĩoĩ kwaria arũgama gũkĩaria, na ningĩ gwacoka gũtuĩka kĩrũgamo gĩake nĩ kĩrũgamo gĩa kwendeka tondũ ona ũngĩkĩmũrora mwĩhumbĩre wake nĩ mwĩhumbĩre ũkoragwo wĩ presidential. Nĩ gũtuĩkaga atĩ President William Ruto ona ithurano cia mwaka wa 2022 nĩwe wanyitagwo mbaru nĩ America. America nĩwe mendaga akorwo akĩhotana, no gaka nĩ kaũndũ gatangĩakĩaririo mũno. Ona ndeto nĩ ciĩragwo na mĩheho kana ikario na mĩheho gũkerwo atĩ America no gũkorwo nĩyo yaikarĩirie William Ruto gĩtĩ. Koguo thirikari ya America gwatuĩka atĩ nĩwe wendaga. No menye thirikari ya America nĩ thirikari ĩkoragwo ĩna hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩkĩo andũ moigaga ona okorwo nĩ Mũamerica wanengerete William Ruto gĩtĩ. Raila Odinga we nĩ kuonekaga he kaũndũ oĩ atanoka kũingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto. Raila Odinga nĩoigaga atĩ Ruto nĩ western puppet, atĩ William Ruto ekaga maũndũ mothe ma gũkenia mabũrũri ma thũngũ, na mũno haha Raila Odinga oigaga atĩ William Ruto ekaga maũndũ ma gũkenia Mũamerica. Raila nĩ akinyire handũ akiuga atĩ Ruto nĩ kũiyĩrwo yĩirwo gĩthurano nĩ bũrũri wa America, na kuoguo atĩ America nĩyo yamũikarĩirie gĩtĩ, na agĩcoka agĩkinya handũ agĩkiria banothi ũyũ ndagweta wetagwo Whitman mĩario mĩrũrũ. Raila nĩ etĩte Whitman rogue ambassador kana barothi mũregenyũku, na akĩra Whitman akirie kanua biũ kana moige atĩ mambĩrĩrie kuuga nĩ abatiĩ gũkorwo akĩingatithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Whitman arakarĩtie Raila nĩ kuuga atĩ kuma tũgĩe wĩyathi Kenya gũtirĩ gwekwo gĩthurano kĩrũngĩrĩru na gũtirĩ gwekwo gĩthurano kĩa waragania ta ithurano iria ciakĩtwo mwaka wa 2022. William Ruto nĩ tũcoke thutha, nĩ etwo America
Hedeno ya state visit. Agekinya akorire etereirwo ni President Joe Biden na Biden mamweteire na mutumia wake wetagwo Jill Biden. One President wa America aikarite hau etereire President William Ruto wa Kenya. Giki kiari kiundu gia gitio kinene. President William Ruto wa Kenya amukirwo ni mugeni wake Joe Biden. Nyimbo cia kibũrũri ni ciainirwo rwĩmbo rwa Kenya na rwĩmbo rwa America ikĩinwo ni jeshi. Nĩrĩo William Ruto acokire gũthoitha ĩrĩa ĩtagwo gũkwagua garida. Agĩcoka gũthoitha mbere ya parade ya jeshi ya America. Na agĩcoka akĩrathũkĩrio mĩcinga 21 gĩtio kĩiganĩru gĩa kĩjeshi. Hwaĩ-inĩ ũcio nĩ gwacokire gwĩkwo sherehe nene mũno ya irio cia hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩtagwo dina. Ĩno nĩ dina yekĩkĩire thĩinĩ wa East Room ya White House. President William Ruto agĩtĩrwo ageni a gũtĩĩka nĩgetha moke dina ĩno ya kũmũhe gĩtĩo. Amwe arĩa mathiĩte nĩ Barack Obama, ũndũ ũmwe na Bill Clinton, nacio nĩ president atene ya bũrũri wa America na vice president wa America hĩndĩ ĩyo Kamala Harris, onake nĩ athiĩte thĩinĩ wa irio icio cia hwaĩ-inĩ. Makĩrĩa irio nĩ mainagĩrwo nĩ njata ya nyĩmbo cia country, mũndũ wĩtagwo Brad Paisley, no mathuthagĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ. Na hwaĩ-inĩ ũcio President William Ruto akĩaria ngathĩti ĩno rega gũtirĩ Mũamerika wabucagia, monaga kaĩ megũbucia, mahĩtũkwo nĩ mĩario ya bata ĩrario nĩ mũndũ wa gũtĩĩka kuma bũrũri wa Kenya na mũno mũndũ wa kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka kuma Africa. Thutha-inĩ William Ruto nĩ acokire kũingĩrio nginya wabici-inĩ ya president wa America, na Kenya ngĩ nĩ mekũririkana aikarĩirio gĩtĩ kĩa ũthamaki kũrĩa White House na gatũrũ ka ũhoro karĩ Kenya gũtuo mũruno ũtarĩ wa NATO wa America. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩa igũrũ mũno na gĩtĩo kĩa mwanya kĩrĩa bũrũri wa Kenya wacokete gũtuĩka nĩ waheo. Thutha-inĩ President William Ruto nĩ abangĩirwo icera rĩa makambuni ma gũtĩĩka kũrĩa America. Andũ aingĩ nĩ mekũririkana agĩcera headquarters cia kambuni ya Coca-Cola, agĩthiĩ University ya John Hopkins na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ekĩte. Na ngirimiti nyingĩ nacio nĩ ciacokire gwĩkĩranĩrwo kĩara na President William Ruto agĩthiĩ kũruta mĩario ĩrĩa athiĩte kũruta nĩ mĩario ya mwathanĩre wa democracy. Athiĩte kwaria mĩario no museum na library ya Jimmy Carter. Gũkũ nĩ kwathiĩte kwaria ũhoro wa bata wa gũkorwo kwĩna mwathanĩre wa democracy na maũndũ megiĩ mwathanĩre ũrĩa tũngiuga nĩ mwathanĩre mwega. Koguo agĩgĩthiĩ kwaria mĩario ta ĩno thĩinĩ wa Jimmy Carter Museum na library ĩrĩa ĩ kũrĩa America. Ngathĩti ĩno raiga Kenya gũtua mũruno ũtarĩ wa NATO wa America. Ũyũ nĩ ũndũ ũkaga na ũguni na ũteithio wothe wa kĩjeshi nginya gwĩtĩkĩrio kũgũra matharaita ma kĩrĩu ma kuma America. No rĩu maũndũ macio mothe maronekanga nĩ megũgĩthira. Maũndũ maya mothe nĩ gũitĩka maraitĩkĩra thĩ ona mwaka ũmwe tu ũtoinĩte na haraya. Mwaka ũmwe nĩ mũnene na itĩo ici ciothe kũratuĩka ciahota gũkorwo na igũitĩrĩrwo thĩ, na iria itĩrĩrwo thĩ nĩkĩ? Mũamerika nĩ arakarĩte nĩ Kenya kuoneka nĩ ĩtuĩkĩte mũruna wa ito iria ciĩtagwo cia RSF cia kuma kũrĩa Sudan. Na ningĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana matarĩ mega, maũndũ megiĩ njũragano, maũndũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa ihoto cia o mũndũ nĩ kĩũndũ kĩoyagwo na ũritũ mũno bũrũri-inĩ wa America. Njũragano bũrũri-inĩ wa Kenya na maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate, maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ maũndũ makinyĩte maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Na Mũamerika agakinya handũ hihi ageciria ũteithio ũrĩa aheanaga, ũteithio wa kĩjeshi na ũteithio wa intelligence, no gũkorwo ũyũ nĩ ũteithio ũrathiĩ gũteithia itoi, na ageciria no gũkorwo matharaita marĩa akoretwo agĩteithania namo bũrũri-inĩ wa Kenya handũ ha gũthiĩ kũrege gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, ageciria no gũkorwo matharaita maya maroka gũkorwo makĩrorererio na maroka kũnina mũingĩ wa bũrũri wa Kenya mũno ta hĩndĩ ĩrĩa gwakĩgĩa na mĩrũrũngano. He ũndũ mũtaaramu wĩtagwo Chris Otieno wa maũndũ maya ma diplomacy aroiga na ũyũ nĩ ũndũ wa bata. Aroiga President William Ruto gũtirĩ ũndũ mũnene angĩrwo nĩ ekĩte wa gũkinyia Kenya itũ-inĩ iria hetwo kũrĩa America. Gũtirĩ kaũndũ kangĩrwo atĩ President William Ruto nĩ ekĩte ka mwanya kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ, tondũ ona agĩthiĩ state visit bũrũri-inĩ wa America akoretwo na taninĩte mĩaka ĩrĩ wabici-inĩ. Maya nĩ maũndũ mekĩtwo kuma oro kabere, na nĩ maũndũ matũire marũmĩrĩirwo, nĩ maũndũ mathũrimĩtwo kuma mbere ya President William Ruto gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ President William Ruto we nĩ ahota gwĩka maũndũ marĩa rĩu mambĩrĩirie kũmũrĩkwo thĩ yothe, na maũndũ macoka kuoneka atĩ wĩra wanarutwo mĩaka mĩingĩ kahora kahora ũyũ wĩra nĩ waitĩrĩrwo thĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩyo ta ĩrĩ kana tuge ta twĩrĩ akoretwo wathani-inĩ. Mũtaaramu ũngĩ nake ũretwo Agara aroiga President William Ruto nĩ gũkũranwo akũranĩtwo thĩinĩ wa thĩ nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, no korwo arĩa mamũiyũkĩtie rĩu nĩ mambĩrĩirie kũmenya nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. Na akoiga atĩ ona President William Ruto agĩtuĩkaga nĩ aracina mbica ya bũrũri wa Kenya, onake no acinĩte mbica yake we mwene maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, no twambe tũteithie nĩgetha tũgĩũka tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndũgathiũre mũtambo
nituracokereria ndakoda kwira wewe mutwarithia wa nduthi no korwo kihonokia mbeca ungikorwo huthira nduthi ya thitima veturu nigite goro no riu no korwo giconokia mbeca no gathoreka faida nene muno ugithie kuria kwa Maridadi Motors ucoke wingire Maridadi Motors Sacco aya ni marakuhe kanya ga gukorwo utwarithia biashara yaku njeru na gukorwo wina nduthi ya thitima inicio mareta EV bikes nduthi itarahuthira veturu nduthi igwikorwo ina uhuthu wa maundu megi service no aka ni kaundu kangä gabata kå rä we mwonjoria nä kå rä må ndå wä wä-ra-inä å ngä no må ndå å yå nä akoragwo akä kå harä angähithia mbeca ciake mbeca ici ciake no ikorwo ikä må ciarä ra na ikorwo ikä må he baida o nawe no å korwo wä na itemi kaundu-inä gaka no thiä kwa Maridadi Motors å coke å gå re nduthi yaku o mä tige mamĩendie na njä ra ya kå mä kombithia må ndå å rä a å kå mä oya amä rehage kahora kahora na we å korwo å gä thondeka baida we wä mwonjoria nä å rä amå kagä ra ciringi 9,500 oro mweri gwa kahinda ka mä aka 2 na nä å gacoka kå nengererio bona ya ciringi 150 thutha wa miaka iyo 2 kwoguo nduthi yaku ni wa media ucoke uthondeke baida ni gukorwo nduthi ni yagoro ni mundu arariha kahora kahora ni wega wenyitithanie na Maridadi Motors Sacco muthenya wa muthi nigetha wionagire kindu oro mweri investor gaka ni kanya gaku ga guthondeka kindu na no macerero wabici ciao cikureri Juice Kiambu Road namba yao ya thimu ni 0709 888 333 namba ni 0709 888 333. O muthenya wa Sunday ni tuthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo ni mucio ri urugari no tangiriganira mahinda mothe mega Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless joy. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rembo TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga *858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Aya ketoshokererie maria Magathiti rucini ruru na uririkane ndirakwira wenda guthoma kothi technical kothi cia moko no thome kundu kwega urathi kuria gwa Petans Technical College uyu ni thukuru utongoretie guoka ne ufundithania wa kothi taici na wathi guku maundu maya mothe ni megwikora magakinyarira ngathiti ya The Standard gathi nabe na ngathiti-ini na ngathiti-ino igoti rimwe Nairobi ni rutite waradi ya kunyitwo kwa wakiri witagwo Guy Spencer Elms oria gutwikaga ati ni athondekire will ndumiriri ya kwigaya ya maheni ya mundu wari mongeretha mumilionea wari wa Ngeretha wacokire gukua ati athondekire ndumiriri ya kwigaya gwake ya maheni na ekite uguo nigetha ahote gukorwo akigwatira eka 5 cia mugunda wa muthungu uyu mongeretha uyu ni mugunda wi kuria mwena wa Karen igoti ria Milimani riugite uyu witagwo Spencer Elms anyitwo thutha wake kwaga guthie igoti-ini gwatwikaga ati ni atitwo guthie igoti-ini no akaga guthie agicoka akihana kamundu wethera agithie kuria kwa Ngeretha na giki ni kiundu kiria gitumite arutirwo waradi ya kunyitwo uyu ni mugunda wi barabara itagwo Shiriki Road mwena wa Karen na ni mugunda ukoretwo wi na ngucanĩrio makoretwo makigucania na muhuri wa biashara witagwo Agnes Kagure na riu uyu agaikorwo akiuga mugunda uyu ati ni wake tondu ni atigeirwo kana ni anengerirwo mugunda uyu thiini wa ndumiriri ya muthungu ucio wakuire ya kwigaya Spencer oigaga atigeirwo mugunda uyu ni Mungeretha uyu na koiga ati eritwo awendie na mbeca akerwo kuria ekororia no Kagure nake ni atwire oigite ati uyu ni mugunda agurire mwaka wa 2011 nendeirio ni Mungeretha uyu atacokete gukua mwaka wa 2012 kumbe riu Spencer ni wile ya Mungeretha athogete agethondekera ya maheni Kagure akoretwo akiuga agurire mugunda uyu ciringi milioni 100 ngirikia na maria Magathiti ino ya The Standard kana ona nyambe diga na ngathiti yo nigetha tuhote kuhutia maria Magathiti-ini ya Daily Nation nyabitina rungano roro rwa page 1 ngathiti-ini ya Daily Nation. Ni President William Ruto ni agaire kiene mendekithia make kana mathirikari ya Kenya gukorwo githuthurio ni thirikari ya America na koiga wende gutigithia ngwataniro ciake na bururi wa China. President William Ruto aroiga ngwataniro ya Kenya na China kana tuge ngwataniro ya bururi wa Kenya na China ni ya uguni kuri bururi wa Kenya na koiga ati mikana miingi ya wonjoria gatagati ga Kenya na China riu ni eheretio na giki ni kiundu kingi gicoka gutwika ni uguni kuri bururi wa Kenya ni kuratwika ati America irenda kumurika weru ngwataniro ya na bururi wa Kenya
Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkia kĩrũgamo gĩa Kenya. Na maũndũ maya nĩ maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ na ningĩ Kenya gũkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩrĩa kuruhania na ikundi itagĩrĩire na itoi cia RSF. No nĩ kũratuĩka atĩ Amerika ndĩiganĩire atĩ nĩ ĩtuĩte Kenya mũruna wa ngwatanĩro ya KJS na intelligence o rĩrĩa Kenya ĩroneka nayo nĩ yegemeire bũrũri wa China. Kenya haha ĩgekora ngucanĩrio-inĩ cia kĩmabũrũri, maũndũ marĩa metagwo ma geopolitics, ngucanĩrio cia kĩmabũrũri iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Amerika na China, na China nĩ ĩkorwo na runangĩ ta bũrũri wa Russia na bũrũri wa Iran. Na Kenya ĩrĩ mũruna wa KJS wa Amerika, nĩ kuuga atĩ he ũnyitanĩri mũnene wa kĩmbirarũ o nginyagia maũndũ ta mangĩ megiĩ intelligence na thũgũrĩ ya matharaita merũ kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika. No gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩa bata. Amerika ndĩngĩenda kũneana ũgĩ wayo wa matharaita kana ũgĩ wayo wa intelligence kũrĩ bũrũri wambĩrĩirie kuoneka karĩ mũruna wa China, na ningĩ mũno bũrũri wambĩrĩirie kuonekana karĩ mũruna wa itoi. Gĩkĩ nĩkĩo Amerika marenda gũkorwo kana nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Amerika makorwo makĩenda kweheria ũruna-inĩ wao na bũrũri wa Kenya. Matingĩneana matharaita na mamune ũgĩ wao wa intelligence mũcoke muonekane mũrĩ arata mũno na bũrũri wa China, ona kana muonekane mũrĩ arata na ikundi iria Amerika akoretwo akiuga na ikundi cia gĩtoi. No akinye handũ ecirie matharaita make ona kana intelligence yake nĩ kũhũthĩrwo kũrĩ ũguni wa mabũrũri macio ndagweta. No President William Ruto akĩaria mũcemanio-inĩ wa anyiti itemi thĩinĩ wa private sector nĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ bũrũri ũngĩ nĩ ũndũ wa ndeto ciĩgiĩ ngwatanĩro cia bũrũri ũcio na bũrũri ũngĩ. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ mũteti ũrathĩtwo na akoragwo wĩtagwo Swale Abdalla Njirũ kana Oswando atĩ nĩ mũndũ ũtũire amũrĩkĩtwo nĩ borithi. Oswando nĩ erĩga kũhũranĩra gĩtĩ kĩa wodi ĩtagwo Kĩrĩmara kũrĩa mwena wa Embu. Gĩkĩ nĩ gĩthurano ahũranĩte kana arũgamĩte mwaka wa 2022 na arũgamĩte na kĩama kĩa ODM no agĩcoka kũhotwo. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Oswando wa mĩaka 38 nĩ mũndũ ũratũire amũrĩkĩtwo nĩ borithi na ararĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno kũrĩa kaunti ya Embu, ona gũkũ Nyairobi nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩtigĩre nĩ ũndũ wa ngero iria nene anagera. Arathirwo akĩenda kũra kuma njera-inĩ. Ndeto ĩroiga atĩ arathirwo makiuma igoti-inĩ rĩa Chicago kũrĩa mwena wa Embu. Ndeto ingĩ nĩ ĩroiga atĩ ona atanoka kũgeria gwĩthara, borithi ya njera tayari nĩ mararĩ na ndeto atĩ Oswando nĩ arenda kũra, ũguo mararĩ tayari. No Oswando gũtiramenyekaga kana borithi matiamenyaga arenda kũra na njĩra ĩhana atĩa. Borithi nĩ magĩkunyeirwo makerwo nĩ arenda kũra. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Oswando acokire kuhĩrĩria abitha a njera kĩrũrũ gĩa biribiri, na hĩndĩ ĩyo mahuhĩrĩria kĩrũrũ gĩkĩ gĩa biribiri nĩ acokete kũrũga ngari ĩyo ĩgĩthiaga, ngari ya njera nĩyo arũga ĩgĩthiaga. No mũborithi ũmwe kũratuĩka ona ahuhĩrĩirio kĩrũrũ gĩkĩ gĩa biribiri nĩ ahotire kũgathĩka mũcinga wake na agĩcoka akiuma akĩguthũrana na Oswando. Oswando kũratuĩka orire tanyaga hĩrĩ agĩthiĩ gĩcagi gĩtagwo Gatondo. Mũborithi ũyũ nake akĩmuma thutha ihenya na Oswando ona nĩ ekũnyitwo atĩ acokire kũingĩra kĩnyũmba gĩakagwo akĩgutha banga na akiuma na banga kũrĩ mũborithi. Nĩ kũratuĩka Oswando nĩ ageretie kwĩrwo aige banga thĩ, no agĩciria hihi nĩ egũtitimũra mũborithi kana hihi amũtharĩkĩre, na hau nĩho acokire kũhũrwo rithathi ya gĩthũri. Oswando atanathiĩ gũikara kũrĩa mwena wa Embu aikaraga Gĩthũrai 44 na nĩ aikaraga Kasarani gũkũ Nyairobi. Oswando kũratuĩka nĩ aranyarĩrĩte andũ mũno na kũmoigithia mbu na ona maũndũ mangĩrwo nĩ maũndũ mangero. Ona ithe nĩ gũtuĩkaga atĩ arĩ mũici wa ngari, ona akĩarathirwo nĩ borithi na nĩ oragĩtwo. Oswando ũyũ Gĩthũrai athiaga na nduthi yake atĩ nĩ yoĩkaine wega, na kũratuĩka arĩ mũici kaguaro wa matharaita, na atĩ andũ arĩa mamũĩ kuma harĩa Hunters na Sonton atĩ andũ mamuonaga mĩbuto ĩgaitĩka nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra na kũinaina. Ona nĩ kũratuĩka atĩ ahũraga andũ atekwĩhitha na oneka maũndũ maya nĩ gwatuĩkaga atĩ ndanyitagwo na andũ matiahotaga kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩagire gĩanyitwo. Athire mwena wa Embu hĩndĩ ĩrĩa athũkire rĩtwa rĩothe Kasarani na Gĩthũrai, no mĩtugo ĩrĩa arutaga gũkũ Nyairobi ndatigire gũkũ Embu. Arautire akuruhanĩtio na ũici wa electronics na maũndũ mangĩ maingĩ, na kũratuĩka nĩ arendaga kuoya thoko, amĩrũgamĩrĩre thoko ya mĩraa yothe ya Embu ĩkĩendio, gwacoka gũtuĩka atĩ nĩwe wĩ thoko-inĩ gatagatĩ na nĩ arahetwo mĩkana nĩ borithi. November 2022 andũ nake atatũ nĩ manyitirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mekĩte kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũici wa matharaita. Gũtuĩkaga atĩ maũndũ-inĩ maya ma ũici he mũndũ arathirwo nake agĩcoka gũtuĩka nĩ oragwo. Oswando nĩ gũtuĩkaga atĩ ningĩ nĩwe watongoretie ngeng'i yaiyĩte depo ya ngathi kũrĩa mwena wa Embu, na atĩ hĩndĩ ĩyo maiyĩte mĩtũngi 84 ya ngasi. Maũndũ maya mothe magagĩtarĩrio. Kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte atũrĩa amũrĩkĩtwo nĩ borithi, no bamĩrĩ yake nĩ ĩroigaga atĩ mũndũ wao nĩ mũndũ mwega, ararĩ mũndũ muma andũ, ararĩ mũndũ mũtana, ona makoiga borithi matirabatiĩ gũkorwo makĩratha mũndũ mwega ũguo. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa mũtu wa Nice Extra Premium.